DJ twende kazi. Makiaria hindi ya gutwarithia na mbere kambeni ya gukumithia njuragano cia atumia na airĩtu bũrũri-inĩ, gikundi gia kuhuranĩra ihoto cia atumia kaunti-inĩ ya Kwale nĩ morĩtie andũ gwethaga njĩra ingĩ cia gũtuithanagia ngũrani ciao handũ ha ndũgamano iria iracũngĩrĩria ikuũ. Mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa End Femicide Josephine Odhiambo nĩ ikĩtie rĩtana rĩa andũ kwaranagĩria na gũtheranagĩra ngoro kaingĩ rĩrĩa magĩa na ngarari handũ wa gũtuaga matua marĩa arakaru. Mtu akikukosea, jaribu kuketisha mwenzako chini, muelezee kama kuna shida, ajue shida iko wapi, na kukata mwenzako. Maana hata ukimkatishia maisha, ile kama ni tatizo halitakuwa limeisha. Ni sawa, maana utapata na mwingine tena utamuua. Kitu kizuri ni mkae chini mkajadiliana, kama kuna makosa ukajua iko wapi, ukifungua roho ukaongea haitafikia. Oho nĩ maugĩte atĩ atumia nĩ abata harĩ waki wa family na koguo nĩ mabatie kuheo gĩtĩo kĩrĩa kĩmabatie. Hiki pia kinafanya watoto kuishi bila mama, kwa sababu mwanamke akishauliwa inamaanisha kuwa watoto wataishi bila mama, na familia bila mama hiyo si familia, kwa sababu mwanamke ni nguzo ya jamii, mwanamke ni nguzo ya familia, mwanamke ndio kila kitu. Bila mwanamke maendeleo hakuna. Maya mokĩte rĩrĩ njũragano cia atumia na airĩtu ciĩhĩrĩirie na gĩkĩro bũrũri-inĩ, atongoria na mũingĩ magĩũkĩrĩra ciĩko ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Muthoni wa Wanyeki.